Ciiko cia arume kwiruta muoyo thiini wa kaunti ya Nyeri ikoretwo ikiambatira gwakia gwatuka undu uria ucungiririe mbeu njithi gwetha kihonia gia thina uyu. Matafanĩtie ihenya rĩa kilomita 50 rĩ njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia kĩa arume kwĩruta muoyo na mathĩna ma meciria marĩa matũngĩte arume aingĩ kaunti-inĩ ĩno. Ũngĩthiĩ kwĩyaria kũrĩ mũndũ ũkoraga nĩ gũthekerera kana mathĩna maku agũthiĩ kũmaria mbere ya andũ. We marigĩrĩrio maku wĩ ta mũndũ rũmĩrĩ ũkũrigĩrĩria na gũkira. Thutha wa gũtiriha ihenya rĩrĩ, mbeũ njĩthĩ aya matũngana kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ Nyeri na gũcenjania meciria makĩra kĩratũma athuri gũtindĩkĩrĩrio nĩ meciria na angĩ makeruta muoyo. Njohi na bangi icio iratũma anake makorwo makĩgĩa mathĩna ma meciria na rĩmwe mageciria kwĩruta muoyo. So nikio twĩkire rani ũmũthĩ na tweka woko ũmũthĩ nĩgetha to create awareness atĩ maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere gũkũ Nyeri. Mission need to reduce the suicide case, all of them ikorwo nĩ atimia kana nĩ athuri by 99% na nĩ njũĩ no tũhote tũngĩnyitana ithuothe tondũ ndarĩkia gũthiĩ gwĩ county commissioner ngĩhoya rũtha nĩ aranjĩrire atĩ kwambĩrĩria January 1st nginya thaa ici tũkoretwo na ikuũ andũ meyũragĩte tondũ wa suicide kana kwĩruta muoyo nĩ andũ 8. Mamwe ma marĩa meyumĩrĩtie nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ magĩtindĩkwo nĩ endwa ao makĩendwo maiganane na marika mao marĩa marĩkĩtie kũgacĩra mĩtũrĩre-inĩ. No rĩrĩa andĩkwo kawĩra kanini nĩ wambia kũmũhe responsibility nginya ye mwene ndarĩ arahota kwĩyaka. Aciari reke tũtuĩke a gũteithania wĩra ũyũ nĩguo ciana ici citũ citige gwĩciria ũhoro wa kuona nĩ maronerwo mũno na nĩ maraheo mawĩra maritũ. Playing a big part. Ithuĩ ta airĩtu ndingĩrega nĩ tũra play a part tondũ ndona Njagi nĩ agũra ngari rĩ na wakwa ndarĩ aragũrĩra ngari rĩ na marĩ at the same level rĩ ngambĩrĩria kũmũhe pressure ndĩrenda. Hamwe na ũguo anake makĩũrio gwĩthema na ũtonga wa naihenya amwe ao mohorĩire mĩthako-inĩ ya kamarĩ na angĩ gwĩkuruhania na mawĩtĩkio mahĩngĩcanu marĩa maramatiga na mathĩna ma meciria. Tũratukania mawĩtĩkio na njĩra nene mũno koguo maũndũ macio magatuĩka ona mo nĩ megũkũgia hakiri ũgakinya ona wagĩtuĩka tondũ na mũsimamo wa wĩtĩkio waku rĩ ũgatuĩka mũndũ waku. Andũ matirĩ mareĩtĩkia ũkeĩtĩkĩra harĩa ũrĩ agĩkorwo mũthĩ wĩ wĩra na kana korwo ndũrĩ wĩra nĩ wĩra ũretha kĩambĩrĩria gĩa kĩhonia kĩa maũndũ maitũ nĩ wambe wĩĩtĩkĩre harĩa ũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.